Muthigi murumu ni kindu gia bata hari ureri wa ciana na gukiri uguo aciari ni mahoetwo kuonania wigiririki wao makiria muno hindi no macukuru mekirwo kuburi. Aciari ni twagire kuoya jukumu itu tugakurumbuyagia ciana mathaa ma kumagara na mathaa ma gucoka, ringi magacoka very late, ringi ona na tugakora ciana imwe ringi ni cithire video-ini cia maundu-ini moru, ugakora mwana ena thimu na tiwe mugurire thimu yo, ringi mundu araikara akaingira maundu-ini maingi maria matagire, na ringi mwana ucio ehinda riagirwo ni gukorwo ekirathi agithoma. Oho aciari ni moritio matume ndogo ya hakuhe na ciana ciao kuona gwika uu ni gukumahotithia gukorwo na ihinda ihuthu kwaraniria na ciana ici. Undu wa mbere ni tukorwo twina ndugu na ciana citu, tumatue arata itu a hakuhe muno, na nigetha hindi iria mwana ucio ndiramwariria ndakonage ta ndithu yake, tondu hindi iria twakorwo turaihaniriirie na ciana citu, ona ingienda gutara mwana ucio ringi nionaga ni akunjurira kana ringi ukona ni araga guthikiriria ni tondu ni arona ta ndiani against mitugo iria ringi areka. No aciari onao no tunguma blame kidogo, tondu aciari uria mahotaga ni guthi gwethera ciana irio ni matigirire the caregivers, the other caregivers wira makariganirwo. Taru ungirora no wone ciana aciari ingi matinoka tuhinge cukuru, koguo mwana ona no ekuhota guthi kuhenia muciari amure nyuma na marks nyingi tondanoka, ona aciari no matigire responsibility. Na kuona unyui wa njohi no huthiri wa dawa cia kurebia ni ukoretwo wehereirie gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa, honge cia ugitiri ni ihoetwo kwambika mbara ya kuhitana na aria maratwarithia biacara ino na mbere, ino iri njira imwe ya kuhonokia mbeu njithi kumana na kwingirania na mitugo ino. Tunyitanire uhoro uyu wa gutuma ciana citu cigie na wigiririki na gutigatuike handu ciana citu cikuingira thiini-ini wa uhoro wa njohi-ini, uhoro wa bangi-ini, dawa cia kurebia, na ndiroria thirikari cia matura kuma dio uka all the way to assistant chief ni magie na wigiririki uria wagiriire. Gitumi ndia magonderera ni mari kinya handu magene mundu uriku marita wara agikwa ndu othe megucoka njohi-ini na matiramenina. Akiaria hindi ya gutuga arutwo a kirathi gia kanana wadi-ini yake na mekebe kana geometrical sets, mujumbe wa icagaki Charles Mwangi ni oritie maabitha a borithi ndio macibu hamwe na anini ao aria magonderire wira-ini wao makorwo makieherio icigo-ini iria marutagira wira. Ithuna tumane report kana mathi ma reporterwo maita maingi turona o enyewe ni kugondera marako magondereire mawira-ini mao, na nikio ndenda kugweta njuge mundu ni ahoro transfer kana eherio thiini-ini wa mundu wetagwo akon mundu wetagwo Kibiso. Uhuru Muigai wa Kenyatta ni magwetete makagweta uhoro wa sanga na bangi nginya ciana itu tutikwenda kuoya itemi, no gwakinya ni handu megutuika ni mekugonderera ngwitia mucemanio baratha twanjie kuoya signature andu othe tumegete guku tureherwo andu maikuruta wira. Kumana na giko kia ica ikuhe na kiria kireyumiririe mwena wa Nakuru, kuria arutwo marahobaniirio makirorera thinema cia urathoni, rendekithia ria aciari kugeraga arutwo macukuru-ini hindi ria marahinga ni rikitio. Akinya na ninge ona tukoria aciari mwana riria ihinda ria inuka tauni umwe guku thukuru kuria turamurora, ona aciari nao makorwo makirora ciana icio ikainuka na cukuru uniform toto na igacoka na toto cukuru uniform, na aciari magacigira kana aciari magakorwo ni marajibika guka gucioya guku muthenya ta umuthi. Handu-ini ha Njata TV kuma icagaki Maragwa kaunti-ini ya Murang'a, ni Kanyoro wa Wanjiru.